Kwa mũtugo mĩtitũ ĩkuruhanagio na mĩtĩ ya kĩndũire na ya kĩrĩu nĩ moguni ma mbaũ cia gwaka, ngũ, cikaro cia nyamũ na nyoni na ningĩ ĩkahananio na mahũri nĩ gũtheria rĩera. Nĩ bata wa mĩtitũ gatiba ya Kenya nĩ yendekithĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa bũrũri gĩkorwo rungu rwa mĩtĩ kwa ihinda rĩrĩ, mĩtitũ ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 8.8. Nĩguo kũgacĩrithia mĩtitũ makĩria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ irio wa thirikari ya President William Ruto nĩ ĩgathĩkĩte mũbango wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15. Tree cover of the country is 12%, and that's why His Excellency the President the other day came with a strategy of 15 billion strategy to enable us get to 30%, to be able to address the mitigation effects of climate change, biodiversity loss and the land degradation, so that we can be able to reverse that trend of deforestation and land degradation. Na ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa mĩtitũ thĩ yothe a Kenya nĩ morĩtio kũhanda o mũndũ mĩtĩ 300. Wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ndereba wa taxi ũĩkaine ta Ibrahim githaiga kuuma mukurweini nyeri aiyũkĩtie. Video inaponya sukari na pressure. Oigĩte thutha wa gũtwarithia taxi makĩria ya mĩaka 10 na gũtuĩkania kilomita citanyihĩire milioni 2, atanyĩte kũhanda mũtĩ oro kilomita iria athiĩte akĩũria matereba guothe bũrũri-inĩ arĩa matanyihĩire milioni 12 maiyũkie ũhandi wa matunda. Ndirakavĩte kĩndũ almost 2 million kilometers na ndĩrona ndirathondeka mbeca ũrĩa ndĩrenda. For one, we ndereba rĩera ti rĩega, nĩ ithũku, no gũkũ mazingirani rĩera nĩ itheru. Oigĩte ota mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ mĩtĩ ya matunda ĩrĩ na moguni maingĩ ta gũtheria rĩera, kũgirĩrĩria mũiyũro wa maĩ, kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ nĩ matunda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ngũhanda tree tomatoes almost 5,000 kwĩ mĩtunda ĩngĩ tũkũhanda, so mwena wakwa nĩ ndĩrona gĩteithĩrĩria gũthondeka mazingira na oho gũthondeka kĩng'otore mũhuko wako kaibaiba, na oho ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ rĩrĩa ngũrũra mũgũnda nĩ ndĩrathithina ndĩ harĩa hau no gũikara thĩ. Nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tũhotete gũ support families nyingĩ through ũrĩmi ũyũ. So far nĩ ndĩra support family ta Kĩbaũ, officially nĩ athuri na atumia. Ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia andũ kĩũmbe nĩ ciorotetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa ũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie nĩ kũrekereria ndogo. Kwĩ matereba wenzangu no ndĩmwĩre inyuĩ ndereba cia Uber no mũcenjie na mwanjie kũhanda mũtĩ ũmwe onako nĩ o mweri mũtĩ, na mũndũ anjie kũmũrĩka itanya rĩa kwĩra wĩra ũcio kwa ndũra gũteithia ũingĩre wĩra wa ũrĩmi na tũhande mĩtĩ. Kũringana na rũhonge rwa ũkui NTSA bũrũri-inĩ kũrĩ na makĩria ma ngari milioni 4.5 iria cituĩkanagia kũndũ na kũndũ matereba magĩetha ũboco wa oro mũthenya. Njĩra thaa ici ndĩrenda tũkorwo na mĩtĩ ngiri 5 ya tree tomatoes, tucoke tũingĩrĩre yellow passion ya ngiri 500 na pink passion ngiri 1 na popo nĩ ngiri 1. Njĩthĩ ĩrĩa gwatia gũtina mawĩra makorĩra njohi-inĩ ningĩ mera macoke mĩgũnda-inĩ kũu kwĩna mawĩra mangĩruta na matige kũnyua njohi morĩre mĩgũnda-inĩ. Na arĩ mũthĩ wa mĩtitũ thĩ yothe ũrarĩtana rĩaguo nĩ mĩtitũ na ũgima wa mwĩrĩ gwĩ bata kũiyũkia ũhandi wa mĩtĩ nĩ moguni mayo kũrĩ marĩa maturigicĩirie na ũgima wa mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.